Ni mwana wa Mwathani ajeka inyothe mugwetetwo mukirekia ira na nie ni njoe ninde na wasiko muturira-ini wakwa na nimenyaga muthenya uria ndirikoma tondu no ngathi na njirire tacokagwo ninde mutumia wa gutigira ciana ciakwa na nie gutuika undu na kuria mwana mucukira murekerei na mumugoyagire agere njira iria yagiriire nigetha atuike kindu kiega toguo Muigai amwira atuike nyundo ya kuhurira misumari tondu ni ndui niakanyuiriire na niamenyete ni karirita na koguo akiheana uhoro ucio ni arikoragwo omiriirie na akanyuiriire gutiri kindu kiega ciugo ta icio ciugo ni Muigai ati mundu utari ahonia kironda ndangimenya ni kiriguo ithuothe kanini na kanene twinamie maitho mbere ya Kristo Jesu tumwira ni wega muturira-ini witu reke twire Ngai ni wega mundu wothe ainamie maitho Baba thĩinĩ wa Kristo wa Ngai nĩndoka mbere yaku mũthamaki mũnene we ũtũire we ũgũtũra we ũgatũra ithuĩ tũgathira twehera tũriganĩre no we Ngai ũgatũra tene na tene nĩndagũcokeria ngatho itangĩmenyeka ũrĩa itarĩ nĩndoiga nĩ wega gatũrũme ka Ngai we ndũire we mũthamaki wa thamaki we Ngai wa ngai ciothe iria cinamagĩrĩrwo gũkũ thĩ ikahoywo nĩndagũtũgĩria mũtheru mũno Baba.